Arĩmi aya kuma Mount Kenya ya irathĩro arĩa marĩtie marĩ mũcemanio-inĩ wa arĩmi na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mendekithia merũ ũrĩmi-inĩ wa kahũa, makiuga matikinyĩirwo nĩ umithio wamo kuma rĩrĩa mahetũkirio. Sababu ukiangalia kama sasa walipania 4 billion na hiyo 4 billion up to date haijafanya kazi. Maugĩte kũrĩ na hathara nene ĩkũrĩire maitho arĩmi a kahũa kuona kahũa karĩa karagethirwo ica ikuhĩ karakoranĩrĩire na kaimera hetũku thito-inĩ cia KCPU kuona kahũa gatikoretwo gagĩkonyorwo. Kahũa karĩa arĩmi maratuĩte na hau mbere season ya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera nĩ gakũhana ta kana nĩ karahana ta karakinyanĩra na gaka ga kĩmera ga mũico wa kĩmera. Na rĩu arĩmi mena kĩeha mũno nĩ kũũria atĩrĩrĩ, karĩa ka mbere gagĩkorwo gatirĩ gakorwo nĩ gakonyorwo rĩ, na nĩgetha gathiĩ thoko rĩ, gũgacoka gũthiĩ atĩa kahũa gaka gagĩtuĩka nĩ gegũthiĩ thoko rĩ, gagacemania na karĩa kangĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũgũkorwo na backlog ya kwĩna congestion tondũ karĩa kothe ga second crop gakoretwo kamamanĩrĩte thĩinĩ wa ma-store na ndagĩka ya mwisho rĩu kothe karĩ thĩinĩ wa mila karĩ thĩinĩ wa millers na gatingĩbota kũthĩĩka na ihenya ũndũ kaiganĩre kwa muda mũrefu. Tũrageria kũrora kana no tuone miru ĩmwe ĩngĩkorwo ĩna capacity ya kũmirũ kahũa ĩtuĩke licensed nĩgetha mũrĩmi ahote gũtuĩka wa gũkorwo no atware kahũa gake kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta kĩama nĩ tũrageria kũrora kana andũ acio mararĩ na ithĩi icio kũrĩ ũndũ mangĩũka metĩkĩre kũ lease facilities icio harĩ kĩama. Arĩmi aya maugĩte ũndũ ũyũ waga gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi o rĩrĩ mathogora merũ ma ciringi 80 harĩ o kiro matarĩ marakinyanĩrio ona thengia wa thirikari kwĩranĩra. Kĩu thirikari yeranĩire rĩ, mathabu marĩa yekĩte rĩ, yekire mathabu na kahũa karĩa gakonyore. No kahũa kau gakonyore tiko mũrĩmi nake na arĩhagwo nako, mũrĩmi arĩhagwo na kahũa karĩa atwarire gĩthĩi-inĩ karĩ in form of cherry. Koguo hena ũtiganu wa kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩendio thĩinĩ wa thoko na kĩrĩa mũrĩmi mwenyewe akoragwo aderivĩte thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa factory yake. Thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri thengia wa mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.